Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ciĩgerete wega thaa 3 cia ũtukũ. Maya nĩ mahinda mangĩ ma kũmenya ũrĩa gwatinda thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngwĩhoka nĩ watinda wega na mbere ndareke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Atongoria a makanitha kũhinyĩrĩria honge cia ũgitĩri na magoti gũtigĩrĩra bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku nĩciona kĩhoto, mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. It's very horrible to lose such an icon. Ithuĩ nĩ gũcakaya tũracakaya na njĩra nene mũno. Mũrũgamĩrĩri wa wodi wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Beth Wahĩto gũkua mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi. Hata kama William Ruto anakutumia vibaya, how do you plan violence against your own brother? Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga nĩ aranyitanĩire na atongoria arĩa maratũmĩte nyanake igathararie mĩcemanio yake ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru. Fortunately leo ndio tumepata ambaye ako hai. Hao wengine tumekuwa tukipata ambao already wameuliwa. Na kĩagago kũgũmĩra kaunti ya Tharaka Nithi thutha wa kana kamwe ga kahĩĩ kũhithũkio gatetwo mwena wa Chuka, ũndũ ũrĩa maabitha thirikari mwena ũcio maugĩte nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a makanitha ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matongoririe Akenya thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa kĩririkano kĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩharĩrĩirio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi. Magĩikia rĩtana rĩa thayũ, atongoria nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria na ũndũ ũmwe na rũhonge rwa magoti gũtigĩrĩra kĩhoto nĩkĩonekana kũrĩ bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ aya, kuona thutha wa ihinda rĩa mwaka ũmwe aingĩ ao matigĩtwo matarĩ na mwĩhoko o wothe atĩ nĩ makagĩa na kĩhoto kĩa endwa ao. Ngĩna wa Wandurwa nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi nĩkuo bamĩrĩ, arata na etĩkia a ndini itiganĩte manyitanĩire thĩinĩ wa igongona rĩa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ya 60 arĩa moragirwo mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Makĩhoteka nĩ kĩeha, bamĩrĩ cia arĩa morirwo nĩ endwa ao nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa makoretwo nakĩo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maya mothe mahanĩkire. Aliniambia, mam, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. Mimi sitajenga kwangu kabla nikujenge. Usinione mimi sina umri, mimi ni bright. Eric alikuwa second born. Eric alikuwa mtoto mwenye bidii. Siku hiyo ya 2550 ile rabasi ya blue alivaa ni mimi nilimpatia. Matarĩirie atĩ ĩno ĩkoretwo arĩ thabarĩ ndaya ya gũcaria kĩhoto na gũkinyĩria ũmũthĩ gũtirĩ mwĩhoko o wothe marĩ naguo. Mzidi mkituombe, wamama tunapitia uchungu. Kennedy Onyango alikuwa tumaini yangu, lakini kwa sasa Mungu atabaki kuwa tumaini yangu. Juu sioni hali yoyote, sioni haki yoyote ikipatikana. Nilikuwa na yeye asubuhi huku nikikuja Nairobi, lakini sikujua kama hii yote itatokea. Kwa hivyo nilikuwa naomba mtuombee sisi kama familia. Babake tumemwacha nyumbani, hana uzima wa mwili. Alituambia tukuje sisi Tumwakilishe. Atongoria a ndini arĩa matongoririe igongona rĩrĩ nĩ mathingatithĩtie wũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ honge cia wathani arĩ hamwe na rũhonge rwa magoti gũtigĩrĩra kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ici nĩ kĩoneka. We want, especially as we go towards the commemoration and there is plans to have demonstrations by young people, we want to tell the government and the security forces that Kenya is a constitutional democracy. We have Article 47 in the Constitution for a purpose, to allow protests to happen peacefully. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria a kĩũteti arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũthuthuria wa andũ othe 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ watabanio na arĩa matabanirie njũragano ici gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. There's only one inquest, that of Rex Masai. And we know that the state, I mean those in rulership, are trying to cover up with that one inquest. We want to suggest here that inquest be done for all the Kenyans who have been failed by the police bullets. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons, to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ mbeũ njĩthĩ macokereirie mĩrũrũngano-inĩ ya o kiumia magĩtetia thirikari kumana na njũragano cia maabithaa a borithi. Maya magĩũka arĩ thikũ nini tu mbere ya kĩririkano kĩa mũrũrũngano wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrũ. Na tukirora riboti ya kĩeha nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Beth Wahĩto nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩire mwena wa Naivasha barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi. Kũringana na riboti ya maabithaa a borithi mwena wa Naivasha yugĩte MC ũyũ arakuire hau hau thutha wa ngari yake kũringana na bathi ya kambuni ya Guardian kũrĩa amwe a athii bathi-inĩ ĩyo maragurarire hĩndĩ mararigitwo na maraheo rũtha. MCAs hamwe na atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya mũjumbe ũyũ na kũrĩa mamũgwetete ta mũndũ ũrerutĩire harĩ ũheani wa motungata ma mũingĩ. Francis Wawĩra na riboti ĩno. Beth Wahĩto Njoroge amũrirwo mbunge-inĩ rita rĩa mbere ta kanjũra, rita rĩa kerĩ akĩamũrwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2012 na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩake rĩa gatatũ kwamũrwo mbunge-inĩ ya Nyandarua. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ DCIO wa Naivasha Isaac Kiama yugĩte Wahĩto arakuire hau hau ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa ngari yake kũgũthwo nĩ mbathi ya kambuni ya Guardian mwena wa Naivasha barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa arainũkaga mũciĩ gwake. It's very horrible to lose such an icon, a lady of awe, mwenye serikali imeamini sana na kumteua mara nne. We really felt as Nyandarua people. Alipata accident hapa Naivasha na ni mheshimiwa tulikuwa tunapenda sana. Kiama ongereire hĩndĩ ya mũtino ũcio gĩkundi kĩa athii arĩa mararĩ mbathi-inĩ ĩyo nĩ maragurarire na maraguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kũrĩa mararigitirwo na maraheo rũtha. Rĩrĩ naguo mwĩrĩ wa Wahĩto ũratwarĩrio mocarĩ-inĩ ya Naivasha. Agĩtwarwo thibitarĩ wa Naivasha ndanahota niho akinyire na gwagĩtuĩka nĩ ahurũka nĩ ũndũ wa tũnyita na kĩmako tondũ mheshimiwa Wahĩto nĩ arĩa metagwo veteran politicians tondũ nĩ akorirwo defunct county government hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua mũjumbe wa gũthukio hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na councillors na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya mbere ya Nyandarua yagĩire 2013 2017 agĩkorwo ũrĩ ũmwe warutire wĩra kũrĩ kĩama mũno gĩa TNA na akĩheo wĩra ta MCA wa gũthukio. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩtongorio nĩ spika wa mbunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo magwetete Wahĩto ta mũtongoria njamba, mũndũ ũreheanĩte ũtungata-inĩ wake, mwendi thayũ na mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ, makiuga mbunge nĩ yũrĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Niwe ũkoretwo vice chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, akoretwo kamĩtĩ-inĩ ya barabara na agakorwo nĩ atemete itemi. Ũngĩigua mũndũ ũhetwo maita matatũ gũkorwo agĩtungata mũingĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ushawishi mũnene na mũndũ ũhotete gũkorwo arutĩire mũingĩ wĩra na njĩra njega. Koguo ithuĩ ta County Assembly ya Nyandarua nĩ gũcakaya tũracakaya. Mwangi wa Nyaga, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ, atongoririe ajumbe mĩhang'o-inĩ ya gũkũũrana mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Naivasha na thutha ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kũrĩa macakaire na gũtarĩria kĩeha kĩao nĩ kũũrwo nĩ mũrata na mũtongoria ũrarĩ mwĩhokeku. Ithuĩ nĩ gũcakaya tũracakaya na njĩra nene mũno, twendithĩrie mũirĩtu wake akorwo akĩhonio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũrĩkirie gũkora famĩlĩ yao na famĩlĩ yao at large na Nyandarua County Government na Assembly ya Nyandarua. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya MCA ũyũ, kũrĩa matigari ma ngari yake maigĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha rĩrĩ mwĩrĩ wake wetereirio gũtabanĩrio postmortem. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ akũmithĩtie ũteti na njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ atongoria a gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wambatĩrĩtie ũrugarĩ wa gĩũteti na nĩ ũgwati harĩ ũiguano na ũrũmwe wa mũingĩ wa bũrũri. Oho Anyolo nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri igĩe na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa irang'ethanĩra na arũrũngani nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakua kana kũgurara ũru ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Rĩrĩ atongoria mĩahũ ĩtiganĩte marathiĩ na mbere na njikanĩrio ya mĩario, amwe magĩtũgĩria thirikari na kũmenereria mũng'ethanĩro na arĩa angĩ makĩagĩra kĩene ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ Philip Anyolo nĩ akũmithĩtie ndeto ĩno akiuga nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe wa mũingĩ. Anyolo ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kĩhingũro gĩa kanitha wa St Catherine of Siena mwena wa Kitisuru gũkũ Nairobi augĩte mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario ndĩagĩrĩire ona hanini, rĩu akĩũria atongoria na ateti maunĩre tũnua ithĩgĩ. Let us not be so reckless in our speeches. Politically, anywhere where you are, don't be so reckless in your speeches. We have a way to talk about it. Even in fact, it's as reflected in our national anthem, a way to talk to one another and to encourage one another to live as a nation. With these reckless speeches that we have, quotes in terms of politics, they are bringing us nowhere, but they are bringing us down as a country. Oho Anyolo nĩ amenereirie ciĩko cia maabitha honge cia ũgitĩri kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ikuũ na nguraro njũru kũrĩ arũrũngani na ehĩtũkĩri matarĩ na matharaita. Even those who fight in the streets, those who fight everywhere, there are some of us, most of us who go to the church also. Let us think about it twice and so forth, especially when we have to take away somebody's life. It's not allowed. God forbid that it takes course again and again. Rĩu nĩ orĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩ mumo wa Gen Z ũtanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa arunao moragirwo, angĩ makĩgurario na angĩ kĩhĩri matirĩ mamenyekana kũrĩa mathire thutha wao kũũra na njĩra ya kĩriga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. As we head in this week that has a lot of expectations from goodwill of our security among the people whom they will be helping in demonstrations and picketing. Mĩario ya Anyolo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ũrĩa ũrĩtie ateti matige kwenderia mũingĩ guoya na irũmi na handũ-inĩ ha ũguo matarĩrie maũndũ marĩa mabangĩte gwĩkĩra bũrũri mangĩkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Hata wale viongozi wenye wanaingia upinzani tunawaambia wapunguze lugha chafu na lugha ya matusi. We can disagree but with respect. We can compete but with respect. The fact that I'm competing with you does not make you a bad person. Akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, Weta augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria marahunjia rũmena ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Rĩu akĩũria atongoria a kĩndini mekĩrĩre kũhoera bũrũri na atongoria. So tuombee viongozi, tuombee viongozi, hata wale wanataka kuwa viongozi wa nchi. Leta sera zenu. Usiwe tu ukisimama unauliza wewe unataka kufanyia nini Kenya Kasongo? Wewe unataka kufanyia nini Kenya one term? Wewe unataka kufanyia nini Kenya Ruto must go? That is not a policy. The policy is what you want to do differently from whoever is there is doing. Na riboti ĩyo mwĩroreri nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra rita rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Nina furaha na shukrani.